Mũciari kĩrimũ nĩ kĩehĩgĩrĩire nakĩo, ithe wa mwana ũtarĩ mbugĩro ndarĩ hingo angĩgĩkena, ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega he Jehova, no roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are. Amen. Ndĩ kũriuga atĩrĩrĩ, mũnyamari na mũnyarirani magomanaga o hamwe. Mũnyamari na mũnyarirani magomanaga o hamwe. Atĩ na maitho mao erĩ no Jehova Ngai wĩkagĩra ũtheri. Munĩri ũrĩa ũngĩ ritho nĩ mũrehi wa haro, no mũndũ kũrũithia ũrĩa ũngĩ theri-inĩ nĩguo wega. Ndahũthĩra ciugo icio nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa twahunjire last time gĩa gũtunywo, na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere nakĩo. Ngwendaga gũ-clarify haha. Mũnyamari nĩ ũratunywo, mũnyarirani nĩ mũtunyani. Enda ũthikĩrĩria haha. Na maitho mao erĩ nĩ Jehova wĩkagĩra ũtheri. Amen. Nĩ ũrathikĩrĩria? Mũno. Na maandĩko macio nĩ mega tondũ nĩ mekagĩra mũndũ hinya, na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Amen. Na ndahana mũndũ wa thĩ. Amen. Karibu sana. Asante. Ngai mũthingu, Ngai mwĩhokeku, muma andũ. Athingaga na akehokeka. Na nĩ muma andũ. Andũ nĩ maregire injiri ĩno ya ũthingu. Nĩ maregire. Mameregire mũno. Mathingire njegeke. Magĩtigana na gĩthomo. Magĩtigana na gĩthomo. Yes, Ngai nĩ mwega. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa nĩkĩo kĩigaga. Nĩ twacoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ ĩno twarie ũhoro wa gwĩtigĩrithia andũ Ngai. Tondũ gwĩtigĩra Ngai nĩkuo kũrehete mathĩna maya ũrona. Andũ mangĩmenyana na tarĩu mũndũ mũngĩmenyana na mũtiĩtigĩranaga. Na tondũ nĩ magĩte gwĩtigĩra Ngai makamenyerana na Ngai-rĩ, na mũndũ angĩmenyana na Ngai nĩ roho mũru ũmũtonyaga. Na roho ũcio wa gũtonya no ũgakũgerithia ngero. Ũguo ũhoro ũcio nĩguo twoka kwaria. Ndenda twarie atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩte tũtiakĩaririe baida ya mũndũ etigĩra Ngai. No kĩnjĩra he mũtumia wake na nĩ ũhoro ũcio mũno. Tũkĩona baida ya gwĩtigĩra Ngai nĩyongererithagia andũ matukũ. Ũngĩtigĩra Ngai nĩ akũheaga gĩa kũrĩa ona ũtegũtunyana. Ũngĩtigĩra Ngai nĩ agũtegũragĩra mĩtego. Ndaiguire wathoma nĩ agũteithũranaga na mĩtego mĩũru. Yes. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, andũ macokerere Ngai ũrĩa wa ma. Okay. Na mamũcokerera-rĩ mamũhe rĩu nabathi yake kanitha-inĩ. Tondũ Ngai nĩ eheririo kanitha-inĩ, andũ makĩoya rũgoco rwa Ngai. Na nĩ kũrĩ na thĩna tondũ andũ thikũ ici mararia atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa twĩnaguo matukũ maya ndũretigĩra Ngai ona hanini. Na kanitha ũrĩa twĩnaguo matukũ maya-rĩ, mũroho wa Ngai araiga korwo nĩ tũkwenda gũtwarana na Ngai na kuona maũndũ manene, tũcokie Ngai kĩgongona-inĩ tondũ nĩ twamũrutire kuo. In short, tũcokerere Ngai na ngoro citũ ciothe. Na kũmũcokia nabathi yake nĩ kĩama kĩaringĩka ũkareka Ngai agocwo. Rĩu nĩ ithuĩ tũragocwo ti Ngai. Atĩ ndakũhoera ũronire kĩ? Atĩ ndahoya ũronire kĩ? Ũguo nĩguo tũka kwaria. Andũ macokerere Ngai ũrĩa wa ma. Kana ndũrĩ ũramenya andũ watu waligemea kwenye miungu. Andũ nĩ magerire tukaitwa mĩhianano twakũmaringagĩra ciama. Andũ nĩ magerire tukai tutarĩ twa Ngai. Ndũĩ Ngai nĩ ahetwo ngĩ. Ndiũ kana nĩ erire Musa niĩ ndũire. Na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Mbere ĩyo na thutha ũcio gũtikagĩe ũngĩ. Na akiuga atĩrĩrĩ, naguo riri wakwa ndikahe mũndũ ũngĩ. Andũ makĩendete kuoya ngumo ya Ngai na riri wa Ngai. Ũguo tũrenda kwaria ũhoro wa atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũratũra ithuothe, kanitha, bũrũri na andũ othe tũcokerere Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mũrakaru, nĩ kũmweheria harĩ yake. Githĩ ndũhikanĩtie? Ũngĩingĩra gwaku wĩigue kwĩna mũthuri ũraruruma hau, githĩ to wĩingĩre na mũrango na nĩ ũretana na gũtirahingũrwo. Nona idea ũndũ ũngĩmĩheana nani. No heanire na mũndũ ũngĩ. Andũ nĩguo mekĩte. Andũ mehereti mwene mũciĩ makarehe indo ingĩ, makahanania Ngai na Ngai ingĩ. Na nĩguo gũkorwo gwĩ kũritũ mũno tondũ kũrĩa gũtarĩ na ũhoro wa Ngai nĩ amũrĩkĩte ũguo nĩgetha kũrutũrũrwo gĩko kĩu. Ũguo mwĩroreri twoka kwĩra andũ macokerere Ngai ũrĩa ũrĩ wa ma. Na nĩ tũkũigua rĩrĩa andũ macokerera Ngai wa ma-rĩ, maũndũ mathiaga atĩa. No amenya rĩrĩa andũ mena Ngai, ciama citiringagĩrĩrio kũringĩka kanitha-inĩ. Tondũ Ngai akĩrĩ kuona no oringaga ciama. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mena Ngai ũrĩa wa ma, andũ matigĩaga na gũcindana tondũ kwĩna Ngai. Maũndũ nĩ mekĩkaga, nĩ merehaga tondũ andũ nĩ metigĩrĩte rĩu andũ nĩ makĩregire gwĩtigĩra Ngai, makĩrehe Ngai ciao. Rĩu
gukire na thina bururi-ini tondu andu ni maingĩhĩtie waganu kĩgongona-inĩ magatuĩka andu maracari igweta na mbia kũrĩ Mwathani gĩcindano gĩkaneneha mũno kanitha-inĩ na mwĩrĩ-inĩ wa Kristo rĩu Mwathani arenda tũmũcokerere na twoka gũcokerera Ngai kambũri andu maga gũcokerera Ngai nĩ kũũru mũno kanitha kũihũrĩte wara ũkora kũndũ guothe no ũkora na Mwathani nĩ arenda tũmũcokerere nigetha ngoro ya Ngai ĩnyitane na mũndũ ũramũcokerera na mũndũ na twoka gũcokerera Ngai na mana mandu maga gũcokia Ngai kĩgongona-inĩ tondu nĩ kugĩte no bundi wĩkwo wa gwĩtua mũndũ aganwo na agocwo kũrĩ Ngai ĩno mũndũ na nĩ akũheaga kĩama gakwĩra yes ĩra andũ kuma ndakũhoera ũronire atĩa kuma ndakũhoera ũronire kĩ ĩra andũ ũrĩa ndekire yani mũndũ ũcio oete ngumo no woci good andu macokerere Ngai wama na mamũcokerera mamuhe nabathi yake matige kumweheria harĩa agĩrĩire kwehera tondu nĩwe aigĩte thĩinĩ wa Isaia 48:11 niĩ rĩtwa rĩakwa niĩ ndũire ndingĩrĩneana harĩ mũndũ ũngĩ tucokie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai atĩ kĩgongona nĩ kĩa Ngai na gĩthomo nĩ kĩa Ngai gũkĩrĩ mũndũ nginya kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria nĩwe utongori gĩthomo ũhoithie ũhunjie we nĩwe kĩa maũndũ mothe tondu gĩthomo nĩ gĩaku ti kĩandu ndirenda kwĩra andũ tucokerere Ngai na mana twacokerera Ngai no itarĩria twetaru ndagũkorire wĩini-inĩ nona rĩrĩa muinaga muti ũyũ wĩini-inĩ ũkamumĩrĩrio tonga-inĩ na muti ũyũ wĩini nĩ ũkarehe skiza na ũrehe kĩrathimo muinaga muke mũrehe ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri atukinyĩra Ngai amũrathime ũgĩũka kũina nĩ weciragia ũroka kũina wone mbia ndokaga kũhunjia ũguo mũndũ ũrĩa ũtarenda kũgiana na Ngai nĩ atungatĩre Ngai yama amen no rĩu thaa ici tũtiratungatĩra Ngai yama ndĩrenda gũkwĩra kambũri nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kwa waganga agacaria igweta very true nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kwa ngoma ageria ũrĩa gũkũharũrũkia nĩ ngoro ya wĩri mũndũ ũcio nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai na Ngai nĩ ũteithanagia andũ a Ngai tũtirĩ macindano-inĩ tũhunjagia nĩ gwĩtwo ona ithe ona korwo tũhunjagia nĩ mwĩto twĩnaguo ona ni rĩrĩa ndakoririe andũ aya makĩina ndainire rwĩmbo rwa thakame ngĩhunjia ndũmĩrĩri ikinye no thaa ici ti Ngai ũratungatĩrwo nĩ mbia na macindano na mwĩgano na mwĩganithio andũ nĩ macokerere Ngai ũrĩa wa ma na twaga gwĩka ũguo Ngai nĩ akwarahũka na ngwa na marurumi tathoma rĩandĩko rĩrĩ rĩ Hosea ĩ haha ĩyo Hosea 14 Hosea 14 wanjĩrĩrio oro hau ĩmwe tondu Ngai ti mũkenu nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ ũramenya nginya ona tarĩu thikũ ici tũkĩthi kũina tũtithiaga kũina tũteithie Ngai nĩ gĩcindano na mwĩonanio tondu ona andũ nĩ maremetwo nĩ kwĩnyihia tũtiraina tũtungatĩre Ngai andũ macokerere Ngai wama na mamũige position-inĩ yake rĩrĩa we wainaga rĩ nĩ mwekagĩra andũ othe poster-inĩ atĩ nĩ kũina maraina atuwekire andũ othe poster-inĩ nginya arĩa maraina nyĩmbo itaraereweka wekagĩra andũ a gĩthomo kĩanyu no tondu andũ nĩ magire gwĩtigĩra Ngai poster ĩyo ĩrakorwo etuka ona rĩrĩa andũ mũndũ etigĩra Ngai tarĩu ndĩrĩ ndiakorereire andũ makĩina irabu-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na ici mũhonoki gũtirĩ handũ mũndũ atarathiĩ nĩ kwaga gũtĩa Ngai na watĩa Ngai kwĩ mĩtugo ũtangĩka tanjĩrĩria hau ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ Hosea 14 inyuĩ andũ a Isiraeli cokererai Mwathani Ngai wanyu mehia manyu nĩmo mamuhĩngĩte mehia maitũ nĩmo matũhĩngĩte tũkagwa ũguo ti mũndũ ũkũhĩngĩte aca nĩ mehia manyu tiga kũigĩrĩra ihiga kĩgenyo nĩ mehia makũhĩngĩte ũkagwa cokererai Mwathani na mũreke ihoya rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩanyu kũrĩ we turekere mehia maitũ mothe na wĩtĩkĩre ihoya ritũ na nĩ tũrĩkũgocaga o ta ũrĩa tweranĩire bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ na thĩna mũno tondu gũtirĩ na ũhoro wa gũtĩa Ngai na kanitha-inĩ kwĩna thĩna mũno tondu gũtirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai he maandĩko twathoma nawe tũiga andũ othe nĩ ahuku arĩa mahokekete andũ nĩ Ngai nĩ arenda andũ mamũcokerere na ngoro ya kũhera na mũndũ acokerera Ngai aciaraga maciaro maringaine na kwĩrira in short akorwo we wĩ ndungata ya Ngai na wĩ pastor ti gũcoka gwĩka waganu na andũ a kanitha ti gũcoka gũtharagia na airĩtu a kanitha ikara wĩ mũthingu na wĩ mũtheru nĩgetha andũ acio mahunjĩrie gũthi matu-inĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithĩtio rĩ ira ndĩrarĩ ũkĩhũrĩra ndĩrarĩ mũcemanio gwa cibũ na nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ maũndũ tũraheirwo mararĩ maritũ mũno airĩtu a cukuru mahirĩtwo mahu nĩ mũndũ ũyũ nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai
Riu aciari o maraigaga atiriri we ni wokundiru no horo uyu cibo wi tondu ithuĩ turerwo tugerie turare tukihia tuone mwaki touch not tuone mwaki ndakuhende to njũĩ nĩ ũru mũno kũnyararithia Ngai. Andũ nĩ magĩte gwĩtigĩra Ngai, andũ nĩ macokie Ngai ya makĩgongona-inĩ. Rĩu tondũ ciana icio nĩ wacithũkĩria future na ndũhota gũcirera rĩ. Rĩu aciari mararequestaga cibũ twahoya agĩtũthomithĩrie akĩmateithie tondũ rĩu tũtiĩhota kũmateithia. Ciana kamwe hakuhĩ tũtandatũ mũndũ ũmwe rĩrĩa mũtũmwo wa Ngai ucio no wa shaitani. Cio nĩ wa shaitani. Andũ macokerere Ngai nĩ wakinya inya cia kwĩnyita rũthĩa. Ndũ nĩ ndamaka nĩ ũndũ ũcio. Nĩ akoretwo akĩmatuga no tugi mũritũ mũno. Tondũ mũndũ ũkũhanda mbegũ cia mũthemba ũcio nĩ kuonania nĩ mũhuri wa mbegũ. Nĩ mũhuri. Icio nĩ iria ciahurirwo mĩigua igũrũ na iria ingĩ nĩ rũnyanjara-inĩ. Ithe twĩrauga atĩrĩrĩ. Andũ rekei tũcokerere Ngai. Ithe twĩrauga atĩrĩrĩ. Bũrũri wa Assyria ndũngĩtũhonokia onacio mbarathi cia mbara itingĩtũgitĩra tũtigũcoka gwĩta ngai cia mĩhianano Ngai witũ. Mwathani iguĩra tho andũ arĩa matarĩ na wa kũmateithia. Tũtingĩcoka gwĩta ngai cia mĩhianano Ngai witũ. Kĩama kĩraringwo na ngai cia maheni. Mũndũ akagũcenjanĩria mĩrimũ mwĩrĩ na akenda ũthogorere ũndũ ũciĩka. Tũngĩcokerera Ngai wa ma. Gũtirĩ handũ Jesũ witũ arĩhirie mũndũ amũtungatĩra. Na tugire gũkũ nĩ operation tureka. Ati gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ũrĩhũraga thimũ na wĩ rũraya wahoerwo kahona. Na tũgoka kũraha kĩama haha. Hena mũndũ ũrahũrire thimũ na tũtinda mũrĩhia no nĩ araigire nĩ akũrũgama na kĩgongona. Ũguo nĩguo watho wa Ngai ũthiaga. Andũ a Ngai mũndũ angĩtigĩra Ngai ndangĩka mũndũ ũru. Mũndũ angĩtigĩra Ngai ndangĩhingũra kĩgongona engune we mwenyewe. Mũndũ angĩtigĩra Ngai ndangĩheana ndũmĩrĩri ya maheni. Andũ nĩ magĩte gwĩtigĩra Ngai matukũ-inĩ maya. Andũ matambũrĩte mbia kwĩ Ngai. Andũ magatambũra igweta kwĩ Ngai. Andũ andũ na nĩ mararingithania atĩ wĩna mbia wĩna Ngai. Na tiguo gũthiĩ ndũkanaringithanie ũtonga waku kana ngumo yaku na Ngai. No ũkorwo wĩna indo to nĩ iheanagwo na ndũrĩ na Ngai ona hanini. Tuoka kuga andũ macokerere Ngai wa ma. Na tũtigũtiga kuga Ngai wa ma acokererwo. Ndũĩ rĩu wega wanyu mũrereirwo gĩthomo-inĩ na mũtiabundithĩtio ndeto ici. Twacokerera Ngai wa ma ũhonio nĩ ũkuoneka kĩgongona-inĩ. Twacokerera Ngai wa ma fake miracles nĩ igũthira. Ngai ndaringaga ciama cia maheni. Ngai ndaringaga ciama cia mwĩkĩrĩro. Ngai ndarĩ ahonania agoka kwĩra andũ taiga ũrahonire ku uga we ũreciria nĩ andũ igana tũhoire kuma rĩrĩa twatuĩkire pastor na tũtiũkaga nĩ igana tũhoire tũkahonia. Ngai akamahonia. Ona Mwathani nĩ erire Gĩtumumu thiĩ na ndũkauge no. Andũ aya marenda ngumo marenda kũganwo. Ino imagine ũhoire mũndũ wĩna thĩna ũkamwĩra na wahona rĩ ũgakĩririkana kĩgongona na kĩgongona nĩ niĩ. Nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai wa ma. Tarĩu ũtangĩtigĩrĩte Ngai rĩ ũngĩonete ruo rũnene mũno. No nĩ ũnjĩraga ndũthecetwo cindano ona njanjo ndũrĩ. Tũrathomire nawe atĩ mũndũ angĩtigĩra Ngai ona nĩ amuonagĩra ũteithio. Obvious. Of course. Andũ a Ngai bũrũri wagĩte urehete thĩna wothe nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Andũ magiria gwĩtigĩra Ngai mendaga ngumo mendaga maũndũ manene na ndiũ ngumo nĩ kwetwaraga andũ. Na ndiũ rĩtwa inene nĩ kũrĩ gũtwaraga rĩtarĩ na Ngai. Ndĩroigire atĩrĩrĩ handũ hangĩ gũkorwo wĩ celeb na ũreka mũcemanio wa andũ 3,000 na gũtirĩ mũndũ ũrahonoka. Ona mũndũ ona ũmwe ndarahonoka. Menya wĩ wa tũhũ. Wĩna gathĩna. Ithuĩ tũrenda andũ mahonokere channel ĩno. Ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũracenjirie. Na wetĩkia ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Tondũ tũtirĩ haha ithuĩ tũkũmakie. Twĩ haha tũkũhe kiugo kĩa Ngai. Nakĩo gĩgũkũrĩa ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ĩno mũndũ angĩtigĩra Ngai thikũ icio nona mũndũ angĩkũrĩhia akũrĩhia atĩ nĩ agũtungatĩra abatiĩ gũgũteithia kana gũkũrĩhia wĩ mũrwaru. Abatiĩ gũkũrĩhia kana agĩrĩirwo gũgũteithia. Andũ magĩte gwĩtigĩra Ngai o mũndũ aracaria baida yake we mwenyewe. Tuoka kuga andũ metigĩre Ngai na macokie Ngai position-inĩ yake. Ngiuga Ngai acokio position-inĩ yake rĩ tũtanathoma nĩgetha ngwĩre harĩa mekĩte rĩ ke ngũrutĩre Isaia
Isaia wone hani marutite Ngai position ine yake ni kwaga kumwitigira Ngai ni mutheru na ndendaga giko na Ngai ni mutheru Ngai ona utheru wake ndungiringithana tutanacoka gwitigira Ngai atondu mundu ngitigira Ngai ri ndangira andu atiriri ati ni ndamuringira kiama Isaia 48:11 kiama kiu kirabatara urihe 8,000 48:11 tathoma muhari uyu wa 11 irauga atiriri muhari wa 11 Isaia 48:11 Isaia 48:11 undu uyu ngwika ni undu wakwa kiumbe kai ritwa riakwa riagirirwo ni guthahio kiu ni kiuria oria ndingitikira kuhe ungi riri uria uri wakwa kiumbe nona riu andu magite gwitigira Ngai makamweheria kigongona-ini makagayanaga riri na Ngai na no iho mundu oragagirwo ni Ngai tondu undu uyu ngwika ni undu wakwa mwe kiumbe ndingitikira riri wakwa haria ni njigitwo nona uria ekirirwo ahe riri wake mundu ungi niho ndoiga tucoke magomano-ini ma njira tucokerere Ngai na tumucokie position-ini yake Ngai arutirwo kanitha-ini ni eheririo riu ni ithuĩ twatigirwo nake akiehera tondu ndagayanaga rugoco namo ino mundu ararugama ukaigua andu atano makiuga ni ndirakionire mundu ungi akiingira handu nginya turambire kurugama tondu ni tungira guthirwo ni ngari icio ona urakiona riu andu morite kanitha tondu riu ri mararigo marathi guthikiriria u niguo mararigwo ndironire mundu ucio ekirirwo na gukira Ngai mundu aratongwo bara-ini agiuka riri wa na nuona mundu riria bararia Ngai Ngai nake ni onanagia he mundu ucio wendaga gukwira andu ni meheretie Ngai position-ini yake makenda kuganwo enyewe makenda ngumo nogoci macokerere makenda ritwa ria uritamburikane ati Ngai wa Pastor Joy niwe Ngai arahoire ucio niwe munabii wa ma ucio niwe hindi ria weheria Ngai position-ini yake wendaga kugocwo ithenya riake na kuhitania kwa mundu na Ngai kwambagia hau ni uranyita ciugo icio ndirakunyita Ngai ni muthingu na ni mutheru na gwikirirwo gwake ndangikunyitithania na mundu reke ndinyitithania na 42 inyanya uthome 42 uthome uigue Ngai ndendaga itheru tondu Ngai ndagayanaga rugoco na mundu ndakuga tondu ni ekururama ni kuri na andu megutindikwo ni Ngai inyanya 42 inyanya rauga atiriri nie ni mwathani riu ni rĩo rĩtwa rĩakwa nie mwathani riu ni rĩo rĩtwa rĩakwa ndigetikira kugayana riri wakwa na kiumbe kingi koja ti mundu ni kiumbe ona kana kuigananio na mihianano no rĩrĩa ũrambararia mundu ni mihiane ni ku replace Ngai na ndangi Ngai ni mutheru muno God is holy, God is faithful we uthomaga kanitha ugatinda ukiambararia mutungatiri kwi Ngai umenye ni kumuraga uramuraga Ngai ndagayanaga rugoco na mundu ona Ngai ti gutinda ukiuga Ngai wa Kamburi Ngai wa Kamburi aco nake no kiumbe kiumbitwo ni Ngai kirabatara tha cia Ngai amen riu andu mambararitie mundu makagoca taru bishop witu ni mundu mwega na ni mundu mutiiku na imagine ngiuka gutinda ndaria hanini ngoiga ta bishop akinjira ndu ni ndamuiga ithenya ria Ngai apana andu macokerere Ngai uria wa ma na macokie Ngai ithenya-ini kiama kiaringika kanitha taru tondu mitambo ino Ngai ni akumitheremia muno ni undu wa operation ino ri tuona Ngai ndukariganirwo ni haria Ngai akumi ni horo wa ma ndukariganirwo he hindi twekaga na gatocio niguo Ngai ambararia mitambo ino tondu Ngai ni atiaga aria mamutiaga na ni agutiithia mitambo ino Kamburi ndukariganirwo ni Ngai akorwo hena mundu kuigua hakigo kimugarure uga no ni Ngai ugagutherema kwa mitambo ino no ni Ngai ndukihuri gutheruga ni nie katari nie kuma joshua hana ni Ngai ndukigathe ni Ngai ona Ngai riu Ngai ni arateta tondu wandu aria mamurutite kigongona-ini makaingiria ugi wao wara wao na magetirania na mbugwiro ciao uhoro-ini wa ma amen nie ndirahoera andu aya mamenye Ngai na mamenye Ngai uria uri wa ma na mamenye Ngai witu ndagayanaga rugoco na mundu na mwitigire andu acio maroka kumubora na ritwa ria Ngai metuite njui ndeani na thiini wao makorokete ta njui icio ti ng'ondu cia Ngai acio ni atunyani na ni aregenyuki tondu matiretigira Ngai he mundu uranjiririe arahurire thimu ahoerwo na hoerwo ati araiga ni murwaru muno arerwo no nginya atume gicunje kia sacrifice ya kwiguithania na kigongona uhoro ucio ndinamenya arathomeirwo hae murwaru
Kotangitikira guthomagirwo kiugo kia Ngai utanatunywo gotangitikira guthomerwo kiugo kia Ngai athomaha na ni mandiko mariko moigite uguo ni njui tondu Ngai ni aroka no Ngai ni aroka uhoro wothe ni uraigwo theri-ini Ngai ni aroka ona ugire atiriri ngutinie mutungatiri waheana ngerekano na wanjira atiriri ta riu ngithi ukore mundurume ungi uraruruma gwaku ri ithu ndukuingira na murango ndukuingira naguo riu ni ndirenda uge Ngai ni aroka ndirenda uge ni haingira na mirango nyaratonya na murango mirango na keboi ni mirango autue araingira na mirango nigetha ari othe marahuthira channel ino kana gacira gaka nigetha matunya andu no horo uria wa mwathani Jesu Ngai ni araingira na mirango yo yanyu ni araingira it is true yes na andu acio mekuhukana mangurio mandiko maraiga makafuiria na tukamacaria na tutikamona ngo mandiko maigaga mafuirie na mathire pio actually maugaga ati gicoka ri he mundu ucio mwaganu ngakora ndari hu ukamucaria muno ndega muno hakoega muno uguo korwo ni mukwenda gucoka mutigacokerere pastor thoma hau muhari ucio wa 4 muhari wa 4 Hosea 4 akorwo ni maracoka ri ni Hosea no ni Jeremia mu inyemwe akorwo ni maracoka ri matiracoka kwi pastor marauga coka kwa Ngai rauga atiriri actually ana Israeli meragwo merire mwathani ekuga atiri andu aya a Israeli mungienda gucoka kinjokererei mungithengia mihianano iria thuire mbere ya maitho makwa uguo tutigitwo ni mihianano mutuike ehokeku hari ni igire kauga atiriri mungihitaga na ritwa riakwa muri na kihoto uthingu na mutari na itheru ndio nduriri ciothe no ihoyage ndicirathime ta uria ndimurathimite na igocage Ngai ni arathimanaga uguo ndurabatara uheni andu nigetha urathimwo no there urabatara ucoke kwa Ngai ni murathimani na ni mutana na ugaga ni mutana na ni muigua tha andu rekei tucokerere Ngai na tucokie Ngai thenya-ini riake ini shoti Ngai murarama ekuingira na mirango ni kuri pastor gacario mwage tondu horo ria heanaga ndoimanite na Ngai especially inyu muratunyana ithu turaigire guku ni operation tutiriaragie tutekugweta gutunyana we uratunyana na ritwa riri Ngai ndakaga gugutua mwaganu na mwihia na ni ukuhuka mundu mwaganu mandikwe maraiga atiriri ati ni akafuiria na airirie yo kufuiria na kureria that mean ni kuga ni ugathikwo no thire pi rekei tucokerere Ngai bururi ni ucokerere Ngai atungatiri tucokerere Ngai aini tucokerere Ngai andu ni tucokerere Ngai tondu twacokerera Ngai mandiko maiga akorwo ni ugucoka ni Jeremia oroiga Israeli rigitha ithu ricoke kwa Ngai ni kwa Ngai tugucoka rekei tucoke kwa Ngai na tutige kurongoria mihianano tutige kurongoria indu ya andu marahoithio nginya mihianano kamburi urona mundu mugima tawe wina hakiri yake ya thimu arero ige simu yangu hii by Friday ugage thutha wa mundu ati ni ukona mbia ikaimako anduri wira urutite no kaiga nitapata pesa andu mundu arute wira rekei ndimuire kiugo kia Ngai ni kiama Ngai arathimaga wira wa moko mandu hoithio imehiana no biu mukiragwo ati hena mbegu ira ati process ona turagitigira gukua honoki riu nginya wa mukua na ngari ha injiri yariho ati a process ati I possess this mundu a process age nginya t-shirt yaku ya process yake ukaigwa mundu akirima cokoria na hau thutha uigwage rabaraba ucandiki hoire guo no kurikira kinya kurima cokoria ni iyo ndiri ndaigua ndike riu ni latest kurima cokoria iyo riu kurima cokoria ni riri ni ku possess ngari yaku ngari yaga possess yake na naku ati I possess this ndokorereire injiri iyo yakwirwo ati uthii wigwatire ino tukioneire ruta wira Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu ukapossess indo ciene no gaciigwatira kia hinya we uhana kuruta wira urute ngari ku ona andu marakirwo uthie na tiri uhoere tari woka guku turiri ukarumaga tiri gako gathina we na kana hani hathikitwo mundu arafu ona kwenda mutumia muthuri wake aerega kumutiga ati aturaga na tiri na kamunyore rungu rwa gitanda merirwo kuu makomboraga mathima tiri ucio akauhoyagira maita mugwanja muthenya ni makagura kuu ni kihiko kirathirire ni injiri yo fundi ni kihiko kirathirire atwaraga mbathi anjirie ni uyu ni ngute ni giki githomo ni ndi ndakwira the truth madam ucio ngimura nduthie wite tiri
Ugakombora kwene no coke uge mupossess kwene riu ni kihiko kirathirire moni araiga ni nditi tiri oni ni ndirona tari ni araroga na ni handu ha gukua ri andu ni marahoithio mihianano tigana mihianano we abudu Mungu amini Mungu uria warerirwo ni mami wanyu agikwira witikie Ngai utigane na thina tiga kuhoithio mihianano ona ni mukunyuithio nginya mathugumo mukiragwo ni Ngai wapana kuwa manyuite mathugumo makeragwo ni dawa yako ya mahindi ndungimenya andu macokerere Ngai ama eno mundu uria we nguhe thiri ya kwihoka Ngai wama mundu wothe ukotwaranaga na Ngai wama Ngai ndamurekagiririo newo iyo niyo hitho ya mbere eno yo ngihofanirio uruini Ngai akuheathaga thamiri ya kumenya ino ni mikora ukagera eno ni ngaguthara uruini ni undu wa kunjihoka Ngai ni atharaga aria mamwihokaga ndomereri itu yo muthe yuma tucokerere Ngai wama turi uka kumwenyurira uguo tukamwira twihoke Ngai wama na tucokie Ngai position ini yake na twacokie Ngai position ini yake no ari turathimaga na thigino yaku ndikorira na tutirihaga tutekuga na inyuĩ mũtunyanĩte mũcoke indo ciene na inyuĩ mũtunyĩte andũ a Ngai mũkarĩa thigino yao makamena gĩthomo menyai nĩ kũrĩ na matigari na njuge atĩrĩrĩ tuthomere andĩko rĩ haha tumere Ngai nigetha metĩkie atĩrĩrĩ Ngai ti mũrĩi wa ng'ũrũ twacokerera Ngai ama na Ngai nĩ egũtũcokerera maandĩko maraiga nĩ egwĩka atĩa nĩ egũtũcokerera na atũcokerera nĩ egũtuonia maũndũ manene Ngai atũcokerera nĩ egũtuonia maũndũ manene nĩ twacokerera Ngai atuonagia maũndũ manene marĩa mabati no andũ marutirwo Ngai nĩ mĩkora ĩno na tarĩu ũhoro ũtoo nĩ ũkũmakinyĩra nĩ ũkũmarehera thĩna mũno ona ndui niguo turenda ukumarehera thina mararake ndui niguo turenda o giethaga ibuku ri no njuge atiriri ona to gutunya no horo uyu mwega ona aria mandikaga aruti a wira makaga kumahe mishara yao kana ugakoraga mundu agirwo ni kuriho mushara tariki 5 ukoraga uracirithirie mushara wa mwana uri ungi kana muthuri uri ungi kana mutumia uri ungi ukamurihaga tariki 10 ugaikaraga na mbeca ciake mieri 2 ugaikaraga nake mieri 3 ndeka ya mwisho akauma kuno wa mutunyire ucokie mbeca ciene cokia mbia ciene tondu Ngai ndakaga gutua muici na mwihia njorigirira uga atiriri arafu ona kwina andu angi ngwira hunjia meka mutugo gokire ukihunjia ukaheanaga ngerekano ugetie andu mbia hau mbere he ngiri he 5 ukiuma hau wina ngiri 5 na ni ciene coki ndugekage uguo andu acio makuheage ni kwenda nduri wathi handu ukona ni mwetio mbia na nduri na ingi munjia kega cigukinya kigongona-ini iticokaga weti 500 ma mundu na ndekũrutĩire kũruta mũcokerie ucio nĩ ũici yes he mundu wirigite kunjira ati ekuheanite mbia i demonstrate na nicio cikũrĩagwo waru nĩ ciana ciake riu pastor nĩ aga gucokia ni uru muno Joel 2:12 irauga atiriri Mwathani ekuga atiri ona riu njokererai na ngoro cianyu mwihingite kuria mukiriraga ona mugicakayaga Latini kauga atiri kai ngoro cianyu thuthiku cionanie kiaha kianyu gutembũranga nguo cianyu wiki ti kuiganu cokererai Mwathani Ngai wanyu ni mutana na ni muiguatha ndarakaraga na ihenya ngurihaga cugĩrio tinda gukiuga ni mutana na ni muiguatha na mumana na ndarakaraga na ihenya na ni mutugi na ni ericukagwo agatiga kuherithania no rita rĩrĩ nĩ ndĩrona tate kwĩricũkwo nĩ ũndũ wa maandĩko maraiga nĩ aroka kũrĩhĩria acio mekĩtwo ũru rĩu we no ũthaithire Ngai wĩhingĩte no ti ĩrĩa ya Mackenzie wĩhinge kũrĩa irĩ maandĩko matigatũmũcokerera na kwĩhinga na sincere tũcokerere Ngai mani ndĩraigua thĩinĩ wakwa roho wa Ngai akĩaria andũ macokerere Ngai aragaka kahũthagĩrwo nĩ anabii mũno tũcokerere Ngai ĩrĩa yama Ngai ũcio wa matwarongoragia ĩno ĩtene nĩ kwarĩ na gwĩtigĩra Ngai ino itene ndungiarugamire uguo mutu ungetirwo ni mutumia wa muciari waku watengagira unyihite uguo no ithiku ici nginya ciana itirehera ikihura mubira arakuguthanagu kwa kumenyerana ni kwaihurire watu tuogope Mungu mamundu etigira Ngai ngwire faida ingi imwe ya gwitigira Ngai kwi mirango ekuhingukagira utoi ebu no tuhunjie gwitigira Ngai hatwire andu metigire Ngai tuhingukirwo ni murango nginya wa guthirura tutari twathi nginya Israeli ebituro kai mweke cyo kuku mundu tu ahutigie atirire ni muri mwathi handu kuria kunene toi ni mwihoko kuria kunene tuthiete ni kahangore ni njuirire na gukuri uriro kuria murera juja murera riri uriro
nĩ njũĩ na kũu kwĩna itũra rĩtagwo Rĩũrĩro yes andũ a Ngai nĩ gũtigarĩte matigari onokorwo nĩ wakonirwo ũkĩmena Ngai tuoka gũkũmĩrĩria tũkwĩre kwĩna matigari na nĩ ngũhutia point ingĩ ithatũ tondũ twĩna operation ĩyo ya andũ metigĩrithio Ngai ũngĩkahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ akwĩre ũrute kĩgongona ũbuke appointment na ngiri ta igĩrĩ ũkamenya kĩu ti kĩgongona nĩ waingĩra Rĩũrĩro nĩ waingĩra irima-inĩ ũgakinyia hau ũndũ ũngĩ ũmenye we nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku aya nĩ maitũ njĩra andũ hoyagĩrwo nawe ũhana ũtani wĩrĩga kũhoerwo na kũgũithia wanyonete ku ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa channel ĩno twĩna operation ya watu waogope Mungu na macokerere Ngai mũndũ angĩgakwĩra atĩ ũrehe igongona tarĩ ũrĩa ũndũ ũrĩa wĩnaguo nĩ rĩa mbũri ndũkanetĩkĩre ti maandĩko nĩ mwĩrĩithie na mwĩguniwe mwenyewe ũcio nĩ mũndũ wa kwĩguna we mwenyewe na nĩ mũndũ mwĩkĩmaramari ũtarĩ na wega wa Ngai thĩinĩ wake ũndũ ũngĩ mũndũ angĩgakwĩra atĩ nĩ araigua nĩ ekwenda mũgĩe na gathabarĩ inyuerĩ ũgatiga ũkamenya ũti thabarĩ nĩ kĩhumo gĩaku gĩa kũninwo hinya na gũthira na nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere marĩa megũtũma ũthiĩ ũkĩmenyaga mũndũ ndarĩ na Ngai na nĩ ũgũthiĩ ũkĩũhĩgaga gũkũ nĩ ũkwĩhĩga tũrĩhutagio hanini tũgakwĩra mũndũ angĩgakũhũrĩra thimũ akwĩre ihoya tarĩu atĩ nĩ gũthogorana mũrathogorana ũkamenya ti ndungata ndĩraria nayo mũtingĩthogorana na igongona na mũndũ nĩ aruta igongona we wende kũmũrathima na aruta igongona nĩ ũkũrathimwo na korwo nĩ ũhĩtũkĩire maũndũ mau we are very sorry for that mũndũ ũcio ti Ngai atungataga maandĩko maigaga andũ acio nĩ kwĩrĩithia merĩithagia wenyewe na twathomire handũ hangĩ twoiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atige kũrora maũndũ make omo maiki ona ma andũ arĩa angĩ nĩ arore we ũgereire thĩna ũcio Ngai witũ akũiguĩre tha na Ngai akũhonokie na ũmenye kwĩna matigari na andũ macokerere Ngai ũrĩa wama Ngai wama ndarĩhagia mahoya Ngai wama ndacambanagia Ngai wama ndarĩ wũiru Ngai wama ndarĩ gĩcinda na Ngai wama ndakompitagĩrwo kĩndũ gĩothe Ngai ũrĩa ũrĩ wama ũndũ ũrĩa igĩte nĩ ahingagia na mũndũ angĩgakũrathĩra ũndũ wũigue nĩ akũnina na ũndũ ũngĩ tũmaga tũmenye mũndũ ti Ngai ũmũtũmĩte no gũtinda akĩratha maũndũ moru ndonaga mega ndoka gũkũ no kũratha maũndũ moru ndikona kambũri agĩtherema ndikona akĩhingũrĩrwo mĩrango ũcio ti ũnabii wa Ngai ũnabii wa Ngai nĩ wakaga no ti kũmomoraga na no Ngai nĩ aheanaga solution Ngai no ũkĩige nĩ waganĩte mũno no mũcokerera nĩ egũkũhonokia wathoma waiga nĩ ihũrĩtwo nĩ tha tũngĩmũcokerera ndagĩtũraga tũrakarĩire no mũndũ ũrakwĩra nĩ ũgũtinio ngingo nĩ ũkũmemendwo na no hemu-inĩ wainĩria atĩrĩrĩ kũrĩ ciana cia thamaki igathinĩkanio kwa ngoma kĩhana Kenya rĩrĩkũ kũu nĩ kwĩgacemania ũguo narĩ atĩ ũthamaki-inĩ nĩ kũrĩ magathinĩkanio kwa ngoma he maandĩko mangenagia mũno maigaga atĩrĩrĩ wĩrute gũikara mũtũrĩre ũhoreire and mind your own business ujifundishe kukaa maisha mũtũrĩre wa kũhorera no igwa kũhorera no tiga gũgũtinda ũgĩthumbũrwo nĩ maũndũ mene tarĩ kũrĩa ndĩinũka nĩ gũtiga gũgũthumbũra na kũrĩa ndĩrara nĩ gũtiga gũgũthumbũra mind your own business no menye watuĩka mũndũ ta ũcio Ngai nĩ egũkũrathima mũno tondũ Ngai nĩ endete mũndũ rĩrĩ mũndũ wĩmenyaga no andũ nĩ magĩte gwĩtaũkwo nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo na niĩ nĩ ngũmahoera tondũ nĩ ngũhoya ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmahoere hoya njĩre Ngai atĩrĩrĩ andũ aya matunyĩtwo indo macokerie na andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya mongerere hinya tondũ andũ nĩ mamũcete ti kwenda kwao nĩ kũmoca nĩ gũtindĩkwo nĩ kũhũrwo nĩ kũrumwo ũrĩa Galatia yugaga ithathatũ igĩrĩ tũkuanĩre mĩrigo no nĩguo maandĩko maigaga na tweka ũguo nĩ twahingia watho nĩ kũrĩ andũ magereirio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũrĩ wagererio ruo-inĩ wakĩnjũria ũguo na ndĩna mĩaka 50 no kũrita ndagererio ruo-inĩ mũndũ akakũgereria ruo akapapasi gũkũgereria ruo-inĩ mũthenya ndakwĩrire atĩrĩrĩ na Ngai nĩ okire niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ no nĩ ndabahatika ndatunywo 100 rĩrĩ ndiũ nĩkĩ gĩatũmire ũndũ ũcio Ngai ũrĩrĩte mũno ngĩtunywo 100 nĩ mũndũ no menye ndiambere ĩyo na thutha ũcio ndianyitĩte 100 rĩrĩ akwa na kĩndunya tu no ngira Ngai ndirĩ ũndũ nguga nĩ arihanagĩria Ngai ndagire gũka tondũ nĩ mwĩhokeku andũ aya niĩ nĩ ngũmahoera hoya ngĩwĩre atĩ Ngai amarathime
na maundu mao nimekwagirira thutha-ini na twacokerera Ngai wa ma nake ni agutucokerera na tucokie Ngai kigongona-ini na tucokie Ngai position-ini yake Mwathani ni twagutia muno ni wega ni gutuhe ihinda riri Jehova Ngai ithuĩ twi haha Mwathani twarie kiugo giaku nigetha uri ukombo-ini aime ni kuri andu mena ruo mahurite nginya thimu guku makaiga ni matunyirwo indo ciao mandu megiritanĩtie na kiugo giaku oi muthamaki wa thamaki na tondu wina matigari honia ngoro icio honia ngoro ciao nguraro ciao Mwathani makiruta wira ihinda inene makihenio makineana indo ciao moko-ini ma andu moko-ini ma mikora ndiokite gugutungata yokite kunyararithi githomo Jehova Ngai matunyanire ni twi ni ukwarahuka matunyanire uri ogereire uruwe-ini ni mundu ungi mutunyanire indo ciake muthare uruini nake uria Mwathani arari muromo-ini wa kunyitika nigetha atware indo ciake marima-ini macio muhithe Jehova twohoera andu aku kirathimo tumewafunika na damu ya Yesu hakuna ubaya utawapata Bwana mahithe mathagu-ini maku hau noho matangiona uru twahoera Mwathani na station ino ithereme muno makiria ithie muno kuraihu kihunjio giki kigie na gwitikirika ati andu aria mari Ngai-ini na magacokerera Ngai ama matihingicagwo twagucokia position-ini yaku ciama ni ire tufuataga na moriru kanitha-ini tutiriaragi maheni tutiriringaga ciama cia maheni twariki gugucokerera rathima andu aku Ngai meke wega matuge Mwathani momererie ngoro-ini ciao meke wega Murungu mwega twamohera wega waku maigane no twarane na Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru tuhoene twacokia ngatho amen riu ni ihoya riega muno ngwenda uheane namba yaku ya thimu mutungatiri keheane namba ni 0726 59 88 yes 0726 59 88 na no ndihoe tu na gitio giaku ashirika aya mweri uyu nigukwirite mweri wa mugwanja tariki 9 ni tuga celebrate kuma miaka tukaingira miaka tukaima miaka 5 tuingire mwaka wa 6 na turenda gugathondekera Ngai kigongona kiega kina riri Ngai witu angikimahuthira githe to undu cio twagirire ni kawangware hau uguo riri kawangware hau thoko-ini ningi no waheana namba ya thimu mundu ungienda gu support obvious mundu ungienda gu support mutungatiri Joyce na tu celebrate hamwe no namba ya thimu ekuhura na Ngai witu ni agukurathima muno namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asanteni yes